Thukuru-inĩ wa sekondari wa Karega no ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩguo ũkoretwo ũgĩka wega na ũgĩtongoria harĩ thukuru cia kũinũkwo kaunti-inĩ yothe. Makoretwo magĩka wega kĩgeranio-inĩ gĩa form 4 mwaka ũcio ũrathirire magĩtwara arutwo matanyihĩire 100 yunivasĩtĩ, ũmũthĩ arutwo acio magĩtugwo na iheo. We are only here because Karega has made it to success, or they have been successful in the academic pursuits, and we are very proud of you. Minister wa gĩthomo bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu na ũrĩa wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ akĩũria mbunge gũkanahĩtũkia watho wa kĩgĩna nĩguo thirikari ĩhote gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. All that will be actualized when the finance bill goes through, and we have the confidence and faith that our members of parliament tomorrow they will be able to pass their finance bill. Mĩario yake nyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro ũrĩa ũgathĩrĩirie watho ũyũ wa kĩgĩna. Ithuĩ ta Kĩgumo bill ĩno mũraigua nĩ ĩratuongerera ciringi mirioni 30 cia NGCDF. Anake aya maranegena nĩ itũ na nĩ ciana citũ, no ndĩmũrie nĩ wega akohe handũ ũngĩenda hacenjio ũkamenyaga nĩ ha. Oho Machogu nĩ atarĩirie mogarũrũku ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo magĩrĩirwo gũthiĩ rũtha rũnini kuma cukuru. The normal term dates for half term is Wednesday the 26th. Ndio inaanza si leo si kesho, kutoka hapo mtarudi siku ya Jumatatu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karega Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.